Mwathani agocwo. Rucini rwa umuthi ni ngwenda kumugeithia inyuothe ari othe turi ACK PCA Kangemi Parish, ona andu ari othe maturumagirira thiini wa mitambo itu ya PCA Kangemi Parish. Nitukenaga muno ni undu wa kwirutira kwanyu gututhikiriria ona guka nyumba-ini ya Ngai o kiumia nigetha tuigue Mwathani uria aroiga. Muthenya wa umuthi, on behalf of Reverend Kalanja, njitagwo Alice Muthoni, ni nyendete Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa na ni angenetie ona ngamwinyihiria muno ni undu wa kuthura muthenya wa umuthi nigetha njarie kiugo giake. Kei tuhoe. Mwathani Ngai ithe witu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tugukwenyihiria muno na tugagutia, tukoiga ni wagiriire. Ni wega ni undu ni waturehe mbere ya kiugo giaku, mbere yaku Mwathani, nigetha tuigue kiugo giaku. Na riu Mwathani ni tukwenda waranirie na ngoro citu, na kio kiugo giaku Mwathani undu ni kinene na kiigana tawe. Gigiuka thiini wa ngoro citu Mwathani, reke kirute wira uria watuma gitukinyire. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Amen. Tuguthoma ibuku ritu ria mbere kuma thiini wa ibuku ria Mathayo 16 muhari wa 24. Mathayo 16 muhari wa 24. Hindi iyo Jesu akira arutwo wake atiri, mundu o wothe angienda kunyuma thutha nierege na oe muti wake wa kwambirwo anumirire. Ithoma ritu ria keri tukuriona thiini wa ibuku ria Korintho wa keri gicigo gia 11 mihori wa 24 nginya 28. Kiugo kiroiga atiri, ndanahurwo na iboko mahinda 5 ni Ayahudi, o ihinda iboko 70 tiga kimwe. Ndanahurwo na thanju 3 na ngihurwo na mahiga rimwe. Iria-ini marikabu iria ciandwaraga ciehire 3, na kwi ihinda ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo. Ndanathie ng'endo nyingi na ni kaingi ndanona ugwati ngiringa njui, na ugwati wa atunyani, na ugwati wa andu a ruriri rwitu, na ugwati wa andu aria matari Ayahudi, na ngiona ugwati matura-ini, ona weru-ini, ona iria-ini, na ningi ugwati wa andu aria mahenanagia ati ni ariu a ithe witu. Na ndanatura ndutaga mawira ma minoga na ngithinikaga na ngakiraraga kaingi ona ndiiguite, ningi ngahuta na nganyota na ngatinda kaingi itekuria, ringi ngaikaraga ngiiguaga heho na ndi njaga. Ningi hamwe na maundu maria mangi itanagweta-ri, ni hari uhoro uria uhinyagiriria muthenya o muthenya, naguo ni wa gutungatira maundu maria makonie makanitha mothe. Kiugo kiria Mwathani ekirite thiini wa ngoro yakwa muthenya wa umuthi, na nikio ndirenda twicirie uhoro wakio, ni utungata wa kwiima. Utungata wa kwiima. Ni ngwenda kwambirira na kuga ati Mwathani Ngai riria atumbire ena gitumi, kwina gitumi, na hau akuigite hena wira waku. Wahota gukorwo ringi ni ucaragia utungata no kona to tari no undu wa gwika, to ukona ta hatari undu we ungika. Na ni ngwenda gukumiriria ngwire, Ngai akihe mundu muturire kakihe muoyo, amuheaga muoyo tondu ni hari na undu arenda amwikire. Na tutanatonya kiugo-ini ni ngwenda gukwira utungata ni wa mithemba mingi. Ni kuri utungata uria tuhetwo thiini wa nyumba yake, na tugakora amwe turetwo ndungata tukaheo maritwa matiganite. Amwe tugetwo athuri a kanitha, amwe tugetwo deacons, aria angi tugetwo ushers, angi tugetwo atongoria thiini wa positions citiganite. Ono utungata
nĩ kũrĩ ũtungata kũrĩa ũkoragwo mũciĩ. Wĩ mũciari, andũ acio ũhetwo nĩgetha ũmatungate. Kũrĩa ũrutagĩra wĩra, kũu wandĩkĩtwo kana biacara-inĩ harĩa ũhũragĩra wĩra, andũ arĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai amarehaga nĩgetha ũmatungate. No ũkĩmatungata, no njĩra ĩmwe ya gũtungata Ngai. Tũgĩcoka harĩ ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 24, tũkuona Jesũ agĩĩta arutwo ake akamera atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩoe mũtĩ wake wa kwambĩrwo, nĩerege acoke oe mũtĩ wake wa kwambũrwo, acoke anũmĩrĩre. Nĩ ũndũ Mwathani Ngai nĩ akenaga mũno rĩrĩa tũramũtungata na njĩra ya mwanya. Na njĩra ya mwanya mũno ĩrĩa ĩkenagia Ngai na ĩrĩa ĩtĩĩkĩte mũno nĩ njĩra ya kwĩima. Njĩra ya kwĩima. Ũtungata wa kwĩima ũhana atĩa? Nĩ ũtungata waku we ũkĩaga, ũkona andũ arĩa angĩ magĩrĩire gũtungatwo. Ũkona ũkeaga, ũkaiga maũndũ ma Ngai mbere, maku ũkamaiga thutha. Ũcio nĩguo ndĩreta ũtungata wa kwĩima. Nĩ ũtungata wa kwĩheana kuma harĩa wendete mũno, kwamũra mahinda maku, kwamũra mathaa maku, kũheana hinya waku, kũheana nginya comfort yaku, nĩgetha ũtungate andũ arĩa angĩ, ũhote kũgocithia Ngai. Tũngĩrora thĩinĩ wa ciugo icio twathomerwo, Jesũ agĩĩta, arora andũ arĩa mamũrigicĩirie, akĩmona mena bata mũno wa gũtwarana nake. Na akĩmera, ũngĩenda gũtungata kũnũmĩrĩra, no nginya wĩrege. Ũcoke ũkue mũtharaba wakwa wa kwambĩrwo. Ũcoke ũnũmĩrĩre. Ngai, gũtungata Ngai, rĩrĩa ũramũtungata, Jesũ akiuga ũhoro wa gũkua mũtĩ waku wa kwambĩrwo. Nĩ ũndũ nĩ amenyaga atĩ nĩ kũrĩ na thĩna rĩrĩa mũndũ erutĩra gũtungata Ngai. Nĩ tũcemanagia na mbara nyingĩ tũgĩtungata Mwathani. Na mbara nyingĩ nĩ iria cirĩ thĩinĩ witũ. Rĩngĩ nĩ ũrenda gwĩka ũndũ ũkaremwo tondũ nĩ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Rĩngĩ nĩ ũrenda gũtungata Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra maku, ũkaga nginya kanya ona ga kũhoya, kanya ga gũthiĩ kwĩima maũndũ maku nĩgetha ũgatungate Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwĩta tũgĩe na ihinda rĩa kũmũrũmĩrĩra, twĩime nĩgetha tũmũtungate. Na tũkĩima rĩ, nĩ ekũkena na akagocwo, tondũ ũyũ nĩguo ũtungata ũrĩa athanĩte. Tũngĩcoka tũrore ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 11 mũhari wa, ũngĩambĩrĩrio gĩcigo kĩa mbere, no ngwenda tũrore o hau twathoma. Tũkuona ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paul akĩaria ũhoro wa kũnyarirĩka kũrĩa anyarirĩkire nĩ ũndũ wa kwĩheana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa etĩirwo. Paul nĩ amenyete gĩtũmi gĩa Ngai kũmũthura na kũmwĩta kuma kũrĩ arĩ. Nĩ tũĩ rũhano rwake, amwĩtire nĩgetha amũtungate, na akamenya thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩ harĩ na harĩa harĩ hake. Na nĩkĩo tũrona maũndũ macio araria, ũhoro wa kũhũrwo iboko, ũhoro wa kũhũta, ũhoro wa kũnyota, ũhoro wa kũmenwo. Macio nĩmo mahanaga tarĩ mathĩna, maũndũ marĩa akuĩte o mũthenya. Na tũkona akĩaria ena kwĩraha kũnene, tondũ we mwenyewe nĩ erutĩte na akagĩa na handũ ha kwĩima nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani atũteithie, na no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ agwĩtĩte rĩ, na agagũtua ndungata yake tondũ nĩkĩo mũrũmagĩrĩra rĩ, nĩ woyaga mahinda maku ũkeheana nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Nĩ woyaga mahinda maku ũkeheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ ũrĩ woya kahinda ũkahoya ũkĩririkana mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũrĩ wona mahinda ma kwĩyamũrĩra ona gũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgeka ũndũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũmũrutĩre. Mwathani agocwo. Ũtungata wa kwĩima nĩguo ũkenagia Ngai.
Ũtungata wa kwĩima nĩguo ũtungata ũrĩa wa mwanya na ũngĩtĩithia Ngai. Onake Ngai rĩrĩa atũcaragia nĩgetha atũkinyĩre nĩ kwĩima Jesu Kristo eimire akiuma kũrĩa igũrũ kũrĩa ũnene wake warĩ agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha atũkinyĩre na twĩrutaga nake ũhoro wa gũtungata. Nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ ngwenda twĩcirie ũhoro wamo marĩa mangĩtũma ithuĩ tũtuĩke ndungata njega thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kwĩima. Maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda twĩcirie ũhoro waguo, tũngĩenda gũtungata Ngai no nginya tũgĩe na wĩtĩkio kana ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Kĩrĩa gĩatũmaga Paul akirĩrĩrie maũndũ maya mothe aragweta nĩ ũndũ nĩ amenyete Ngai na akamenya Ngai nĩwe ũmwĩtĩte, na nĩkĩo ona atacokaga na thutha thĩinĩ wa wĩra wake. Nawe rĩrĩa wagĩa na wĩtĩkio na wamenya Ngai nũ na wamenya Ngai ũrĩa ũgwĩtĩtie ũrĩa atariĩ, nĩ ũgĩaga na hinya na ũkagĩa na ũmĩrĩru na gũkirĩrĩria nĩgetha ũhote kũmũtungata. Ũngĩtungata ũgĩcũthagĩrĩria maũndũ mangĩ, ũngĩtungata ũtakwĩhoka Ngai, ũtungata ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũtungata ũtarĩ wa kũhotana. No ũngĩenda gũtungata no nginya ũgĩe na wĩtĩkio. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11:6 atĩ hatarĩ gwĩtĩkia rĩ tũtingĩhota gũtokenia Ngai. Ũtungata ũtarĩ na wĩtĩkio nĩ ũtungata ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Ũtungata ũtarĩ wĩtĩkio nĩ ũtungata ũtarĩ mũkinyanĩru, tondũ nĩ gũtungata Ngai tondũ nĩ ũmũĩ na ũkamenya ũrĩa endaga. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ wĩtĩkio tũraria ũhoro wacio nĩ ũrĩkũ? Tondũ mawĩtĩkio nĩ maingĩ. Tũngĩthoma thĩinĩ wa marũa macio twathoma ma mbere ma kerĩ ma Korintho, Paul aragia tondũ nĩ guokĩte arutani angĩ mambĩtie kũrutana maũndũ mangĩ na makaruta andũ wega-inĩ wa Ngai. No nginya ũkorwo na wĩtĩkio ũrĩa wĩ wa ma, wĩtĩkio watũmwo. Na ũngĩthoma thĩinĩ watũmwo, kiugo kiugaga rĩrĩa andũ arĩa mathiaga makĩmenyana na Kristo marehagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makongerereka thĩinĩ wa mbũtũ ya Kristo. Naguo wĩtĩkio nĩguo Ngai aratwĩta thĩinĩ waguo nĩgetha tũmũtungate. Haha nĩho haitũ harĩa tũtungatagĩra Ngai, wĩtĩkio-inĩ wa kũmenya Jesu Kristo, wĩtĩkio wa gwĩtĩkia kiugo gĩake na kũmenya hinya wake ũrĩa arutire na igongona rĩrĩa arutire mũtharaba-inĩ. Ndũngĩhota gũtungata Ngai na ũtungata ũyũ wa mwanya ũtarĩ na wĩtĩkio, ũtakũhota kũmwĩhoka. Kĩrĩa gĩatũmaga Paul omĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ amenyete Ngai na akamenya kĩrĩa gĩtũmĩte amwĩte. Nĩ amenyete ũhoro wa hinya wake, nĩ amenyete atĩ nĩ Ngai ũmũrĩithagia, nĩ Ngai ũmwĩtĩte. Na ithuĩ haha nĩho tũrutaga ũmĩrĩru wa kũmũtungata. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kerĩ, ngwenda twĩcirie ũhoro waguo nĩ harĩa tũtungataga thĩinĩ wao. A place. No nginya tũkorwo harĩa twagĩrĩire. Ngiuga harĩa twagĩrĩire to the physical, to kanitha-inĩ kana harĩa mũndũ angĩona na maitho. Nĩ even the position of our heart kana condition ya ngoro citũ. Ngoro citũ ũrĩa cihana nĩ itũmaga tũtungate Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani gĩcigo gĩa 6:3, Ngai akĩheana maathani agereire he Musa akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai arĩ we wiki nĩgetha mũndungate na mũhote kũnũmĩrĩra. Ndũngĩhota gũtungata Ngai ũtarĩ na ũhoro wa kũmwĩtigĩra, tondũ kũmwĩtigĩra nĩ gũtũmaga tũkĩmũtungata tũmwĩnyihĩrie. Gwĩtigĩra Ngai kana kũmwĩnyihĩria nĩho harĩa Ngai endaga tũmũtungatĩre. The light
handu haria ngoro citũ ciamũrĩire Ngai. Na hau niho haria Jesu Kristo okire nigetha atutue ngombo ciake, tukimenyana nake na njira ya kumwitikia. Ndũngĩhota gũtungata Ngai mũtarĩ na ngwatanĩro. Na ngwatanĩro itũ ya Ngai ĩcokaga rĩrĩa we na niĩ twetĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro citũ. Hau niho haria Ngai endaga tũmũtungate. Nĩ ũndũ twatuĩka ciana ciake tũmũtungataga nĩ ũndũ nĩ tũmwendete, nĩ ũndũ nĩ tũmũtĩĩte, nĩ ũndũ nĩ tũramwĩtigĩra. Tũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ thĩinĩ wake, na twĩ thĩinĩ wake rĩ, niho tũmũtungatagĩra. Gũtirĩ handũ hangĩ mũndũ angiuga nĩ egũtungata, tondũ Ngai atuonaga tũgereire he mũrũwe Jesu Kristo. Ũhoro wa heart condition kana ũrĩa ngoro yaku ĩhana, na ũhoro wa harĩa Ngai akũigĩte nĩ kũruta wĩra na ũhoro wa kũmenya ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ ĩtariĩ atĩa. Ũguo nĩguo Ngai arenda tũmũtungate. No nĩguo tungata ũrĩa Ngai endaga na akenagio nĩguo. Ũtungata wa harĩa Ngai atwenaga. Ũndũ wa mũico ũrĩa ũngĩtũma ithuĩ tũtuĩke ndungata njega na njĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai nĩ harĩa nĩ ũhoro wa kwenda Ngai. Kwenda Ngai. Ndũngĩhota gũtungata mũndũ ũtamwendete. Tugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kwenda mũndũ na ndũreheana kwĩ mũndũ. Ona Kristo rĩrĩa atwendire, Ngai atwenda atũheire mũrũ wake Jesu Kristo. No ũkore mũndũ akĩheana ona atarĩ na wendo. No ndũngĩhota kwenda mũndũ na ndũraheana. Ũguo noguo na ithuĩ tũtingĩhota gũtungata Ngai tũtamwendete. Na twamwenda nĩ tũkũhota kwĩheana, tũheane mahinda maitũ, tũheane mathaa maitũ, tũheane hinya witũ, tũheane kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete, twĩime, twĩyage nĩ ũndũ wa wĩra wake. Kwenda Ngai gũtũmaga tũmwathĩkĩre. Kwenda Ngai gũtũmaga tũmũtungate. Kwenda Ngai gũtũmaga ona ithuĩ tũmwathĩkĩre. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 1, marũa ma Johana 1, gĩcigo gĩa 5 mũhari wa 3, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda Ngai, kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra watho wake. Ũngĩkorwo nĩ wendete Ngai, nĩ wendete mũndũ, ona kũmũtungata gũkoragwo kũrĩ ũndũ wa mwega, ona nĩ wĩheanaga. Ona Paulo akĩaria ũhoro wa thĩinĩ wa mũikaranĩri wa mũtumia na mũthuri, aragia ũhoro mũndũ nĩ kwĩruta erutaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũngĩ. Na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtungata Ngai na njĩra ĩno ya kwĩima kana kwĩyaga, ũtungata ũrĩa ũrakenia Ngai mũno na ũrĩa erirĩirie ithuĩ tũkorwo tũkĩmũtungata naguo, no nginya tũmwende. Na wendo rĩ, gũtirĩ wendo ũteyonanagia. Ndũngĩhota kuga nĩ wendete mũndũ ũcoke ũkirie oro ũguo. Kana wendo nĩ wĩyumĩragia. Na wendo wa kwenda Ngai rĩ, nĩ wonekaga. Ũngĩenda Ngai no ũhote gũtungata nginya andũ arĩa endete. Ũngĩenda Ngai no ũhote kwĩima nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũrathĩnĩka. Ũngĩenda Ngai no ũhote nginya kwenda mũndũ ũrĩa nginya wonekaga ta atangĩendwo. Ona thĩinĩ wa mahinda maya tũrĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, andũ nĩ marathĩnĩka. No nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ Ngai akũigĩte hau akũigĩte rĩ, nĩ atĩ ũreka. Nĩ atĩ ũreka ta ndungata ya Ngai mahinda ta maya gũkinyanĩria ũtungata waku hau Ngai akũigĩte. Nondũ nĩ tugaga nĩ twendete Ngai rĩ, nĩ atĩ atũreka. Igũrũ rĩ maũndũ marĩa ta bũrũri tũragera, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ marathĩnĩka. Na rĩngĩ Ngai etereire kuona ũrĩa ũngĩka. Mwathani nĩ aratwĩta tũmũtungate, na tũkĩmũtungata, tũmũtungate na njĩra ya kwĩima. Na kwĩima gũkũ gũkũrehwo rĩrĩa twenda Ngai. Rĩrĩa twamwenda nĩ tũhotaga nginya gũthiĩ nja kana kuma
comfort-inĩ itũ tukahota gukinyira andu aria angi. Ni tuhotaga kweheana thĩinĩ wa wĩra wake. Ni tuheataga kwĩima indo citũ ni ũndũ wa andu aria angi marathĩnĩka. Mwathani ni aratwĩta muthenya wa ũmũthĩ. Na agĩtwĩta aratwĩta tondũ ni atũmbire twĩ ndungata ciake. Na ni arenda tumũtungate na njĩra ĩno ya mwanya. Na njĩra ĩno ndoiga noyo ĩmũkenagia, njĩra ya kwĩima. No thĩinĩ wa wĩ ũtungata ũyũ no nginya tũgĩe na ũhoro wa kũmwĩtĩkia na tũmwĩhoke. Tũmenye atĩ nĩwe hinya witũ, tũmenye nĩwe ũteithio witũ, tũmenye nĩwe watũthurĩte, watũthurire na agĩtũthura na agĩtũiga hau atũigĩte. Na nĩ arenda tũmũtungate. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa tũramũtungata tũikaire nĩguo ũrĩ na bata mũno. Ũhoro wa ngoro citũ kũmwĩtigĩra na kũmwenda na kũmũtĩĩa. Tũcoke tũgĩe na wendo, wendo wa Ngai. Wendo nĩ ũtũmaga mũndũ eheane. Wendo nĩ ũtũmaga mũndũ oime harĩ hake athiĩ handũ hangĩ nĩ ũndũ wa kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ũtũmaga mũndũ eime maũndũ make nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani muthenya wa ũmũthĩ nĩ aragwĩta. Ona niĩ nĩ aranjĩta tondũ nĩ aramenya ithuĩ twĩ ndungata ciake na atũigĩte muoyo na agatũhe kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo. Tamenya muthenya wa ũmũthĩ kĩu wĩ nakĩo ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũhote kũmũtungata. Mahinda macio Ngai akũhete. Ngai akũhete nĩgetha ũmũtungate. Wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhete. Kĩu akũheaga nĩgetha ũkamũraga kĩmwe gĩacio ũkamũtungata nakĩo. Mahinda wokĩra ukamenya wokĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai o hau Ngai akũhete. Kana nĩ mũciĩ waku, kana nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nginya muthenya wa ũmũthĩ tũmenye Ngai atwĩtĩte na agatũthura na agatũiga hau tondũ nĩ harĩ na wĩra witũ. Rekei twĩheane, rekei tũmenye atĩ Ngai nĩ arenda tũmũtungate na tũmũtĩithie thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa nyũmba yake. Na tweka ũguo nĩ tũkuona kĩrathimo kĩa Ngai. Na tũririkanage atĩrĩrĩ atĩ ona Paulo akiragĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ ũndũ nĩ amenyaga Ngai nĩ etĩkĩtie Ngai. Ona ithuĩ twerutĩra gũtungata Ngai nĩ tũgũcemania na maũndũ maingĩ, no tũtikatuĩke andũ a kwenyenya tondũ ũrĩa twĩtĩte ena hinya. Ũrĩa twĩtĩte nĩ atũthurire na nĩ atũĩ na agatũthura na ũndũ wa gũtũgeta marĩtwa maitũ. Mwathani amũrathime, Mwathani amũhe hinya, Mwathani amuongerere wĩtĩkio ona ũhoro wa kũmwenda. Ona arĩa mangĩkorwo matamenyanĩte nake, Mwathani muthenya wa ũmũthĩ nĩ aragwĩta agakwĩra atĩ ndakũmbire nĩgetha we ũnũmĩrĩre na arakwĩra ũke harĩ we nĩgetha ambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ waku. Mwathani agocwo, amũrathime ona tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tũkũgatha na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ngoro citũ na gũtũririkania atĩ we watũmbire nĩgetha tũgũtungate. Na tũgĩgũtungata Mwathani nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩrutĩra ona kwĩima nĩ ũndũ wa wĩra waku ona tũgĩtungata andũ arĩa angĩ. Mwathani tũtirĩ na hinya, nĩ tũkwenda kũheo hinya nĩwe. Mwathani tuongerere wĩtĩkio ona kũrĩa tũngĩkorwo Mwathani twagĩte wendo, tũhe wendo Mwathani nĩgetha tũhote gũgũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.